Aya ni aciari a thukuru wa Mwege wa Mount Angel tauni-ini ya Nyahururu manyitanĩire na gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwenja mũthingi wa irathi 6 waki ũrĩa ũtanyĩte kũguna arutwo na njĩra nene. Ici tũrenja haha nĩ irathi 6 cia ngoroba na twarĩkia irathi icio ona kana tũgĩakaga irathi icio no tũrenja mũthingi ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũkuona wa cioro cia kisasa nĩgetha tweherie cioro iria tũmakĩre cioro cia kĩrĩu na tutigire cukuru ĩno kana thukuru no agarũrũka wahana cukuru gwĩciria nĩwe gũkorwo arĩ the best school thĩinĩ wa taũni ĩno kũringana na ũrĩa tũreciria na nĩtũkenete hau tũkinyĩte. Harrison Maina kuma gĩkundi-inĩ gĩa T-Fall Foundation augĩte matacũkĩtie ikinya rĩa gũkinyanĩria waki ũyũ nĩgetha kũgacĩrithia gĩthomo kĩa arutwo kuona ĩno nĩ thukuru ya gatatũ gwakwo wadi-inĩ ya Igwa Mĩtĩ. Ndĩra mũndũ arathoma arena kĩoro kĩega ena maĩ mega ena irathi njega mwana ũcio ndathumbũkaga kinya gĩka kĩgeranio. Koguo nĩ kũrĩ na ũtiganu mũnene mũno na irathi ici thukuru ici 3 ciakĩtwo nĩ foundation ya T-Force nĩ igũkorwo irĩ na ũtiganu mũno na thukuru iria ingĩ tondũ hĩndĩ ona ithuĩ twathomaga twathiaga cioro iria ciarĩ cia marima na ũmũthĩ ũyũ foundation ĩraka cioro cia kisasa mwana ũcio akauma kĩrathi akaigua kĩrĩa mwarimũ amũthomithia agathiĩ kĩrathi kĩega kĩrathi gĩtarĩ na rũkũngũ irathi iria ciakĩtwo niĩ ndirĩ ndona ciakĩtwo mwakire to ũkinya Nairobi. Arutani nĩ magathĩrĩire tabarĩra ĩno kuona makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa ũnyihu wa irathi. Atongoria mwena ũyũ nĩ matũgĩrĩte mũbango ũyũ na oho makoria ateti kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF manyitanĩre na ikundi ta ici nĩguo kũgacĩrithia kũrĩa arutwo marathomera. Irathi icio nĩ igũteithia mũno nĩ ũndũ wa junior secondary na foundation ici nĩ ira complement thirikari kũrĩa thirikari yaremererwo foundation nĩ iroka igateithĩrĩria thirikari. Rĩu ta gũkũ nĩ tũgwakĩrwo irathi 6 na gũtirĩ handũ thirikari ĩrokĩra koguo nĩ foundation ĩno. Tũngĩgĩa na foundation nyingĩ nĩ igũteithĩrĩria thĩinĩ wa Laikipia County tũhote kũgĩa na mathomo kana na irathi njega cia gũthomera. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.